Itũra-inĩ rĩa Marina, wodi-inĩ ya Gofiti, kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩkuo Wanderi Maina hamwe na mũtumia wake maikaraga. Ona gũtuĩka marĩ na gĩkeno na ngatho thutha wa gũtambĩrio maĩ ica ikuhĩ, mũciĩ wa Wanderi ũrĩ na maithori, magĩethana na kĩhoto thutha wake kũgurario wĩra-inĩ wake wa mwaka wa 2017. Tarĩki 21 mweri wa Januari mwaka wa 2017 arokire wĩra wa ũbundi o ta mũtugo, na tondũ Wanderi ndanyuaga njohi agĩtũmwo igũrũ rĩa nyũmba ĩrĩa yakagwo, na hau nĩho maithori make manjĩrĩirie. Akionjera thiĩ harĩa na ndũkone ikuhinyĩrĩria tondũ rĩu arĩa matigaire nĩ arĩa manyuaga, nĩkĩo ndagethire igũrũ. Na tondũ kwĩragwo mũtino ũrutaga mũndũ mbabu, wega wake watuĩkire kĩhumo kĩa ruo rwake. Hau niho ndacemanirie na mũtino wakwa. Rũbaũ rũrĩa ndakinyĩte rwarĩ na gĩthundo kĩrĩa itamenyaga, rwarĩ mũthemba wa mũthithinda. Nginyĩte hau rũbaũ rũgĩtuĩka o rĩmwe, na rwatuĩka niĩ ndirĩ kĩndũ ndaiguire, no nĩ ndamenyire atĩ direct kĩu nĩ gĩkuũ, tondũ nĩ ndamenyire harĩa ndĩ na harĩa nyuma, nĩ ndamenyire ndacemania na gĩkuũ hau, ona ndiaiguire niĩ gĩkinya thĩ. Akomire thibitarĩ ya Mathari kaunti-inĩ ya Nyeri kwa ihinda rĩa mĩeri 3, no akiuma ndangĩahotire gũthiĩ na magũrũ ta ũrĩa athiaga hau kabere. Tondũ ruta mwena ũyũ ndaunĩkire mbaru 4, ũyũ 3, nakĩo gĩthũri gĩgĩatũka. Rĩu arabu naguo mũgongo rĩ, hau niho wahutirio mũno, tondũ niho wahutirio spinal. Rĩu ona njikarire huirũ ĩno nĩ injury ya spinal, kũu kũngĩ nĩ kwahonire. Marĩhi ma thibitarĩ marĩ igũrũ, ũguo bamĩrĩ ya Wanderi ĩkĩanjia gwĩka harambĩ, na ũmwe wa arĩa maugire nĩ mekũmũteithĩrĩria nĩ ũrĩa wahetwo kandarathi ya kũrĩa Wanderi agurarĩirio. Erĩire bamĩrĩ ya Wanderi ciringi 100,000 iria Wanderi augaga ndamũkĩrire, na nĩrĩo anyitirwo nĩ rĩciria rĩa gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo arĩhwo kumana na nguraro ciake. No so far to ndakĩrehire, nyana ũguo ndamwĩrire, ngĩmwĩra niĩ ona ko 100,000 nĩcio nĩ warutire, ona andũ aitũ mauge nĩ magũthitanga, niĩ nĩ ingĩamerire thitangai. Ingĩamerire thitangai, no niĩ ndirĩ hau. Kuma hau nĩrĩo bamĩrĩ ya Wanderi yethanire na wakiri wĩtagwo CM Kĩng'ori, ũrĩa ũrutagĩra wĩra kaunti-inĩ ya Nyeri, nĩguo amatindĩkĩre cira igoti-inĩ nĩguo marĩhwo. Cira wa mbere wathikĩrĩirio tarĩki 14 mweri wa 11 mwaka wa 2018, na rĩu nĩrĩo rĩa mũthia Wanderi augaga aranĩirie na wakiri wake. Message ĩrĩa ya mũico na nĩ ngoragwo nayo, ĩrĩa ndũmĩire ya mũico nĩ 2019 April. Ĩyo nĩyo message ya mũico, akĩnjĩra njetereire marũa ma ndagĩtarĩ wa insurance Nairobi, nĩgetha mũthenya ũrĩa gũtũhe ngũtware. Na tondũ Wanderi thutha wa kũgurario mũgongo ndangĩahotire gũthiĩ na magũrũ, mũtumia wake nĩwe ũkoretwo akĩgeria kũrũmanĩrĩra na wakiri wao, na rĩrĩa rĩothe aumagara kũmuona acokaga na kĩeha kĩingĩ kũrĩ kĩrĩa athiĩte nakĩo. Na ndacoka kũndũ kũu, niĩ wakiri anyona no gũkĩra okĩraga, akanjia ndinamũhũrĩra thimũ na maũndũ mendaga mĩbango, rĩngĩ akanjia anga nĩathiĩ Ũthaya, rĩngĩ akauga anga nĩathiĩ Embu, ũguo ngĩgakorerera rĩngĩ ndacoka ũguo. Na kumania na hau gũtirĩ ũteithio rĩu tũkĩonete. Mwene mũciĩ ũyũ nĩwe wehoketwo nĩ andũ ake kĩmbeca, ũguo rĩrĩa aguraririo gĩthũkũmo kĩa mũciĩ gĩkinya mũthia na marĩ na ciana cukuru. Tondũ rĩu ona bĩa ya gũthiaga Nyeri na gũcoka no nditũ, tondũ ndĩna ciana cukuru. Na kũndũ gũkũ no kũrakĩrĩo na ndirĩ mwandĩke, nake gũtirĩ kĩndũ onire. Rĩu tũikaraga maica macio, na rĩu maũndũ mau nĩ makinyire handũ tũkĩhana ta tũkũmatigĩra Ngai, tondũ ũyũ ũngĩhota maũndũ macio mothe, tondũ rĩu niĩ ndikĩrĩ na hinya wa gũthiaga Nyeri na gũcoka, na bĩa no nditũ. Ihoya rĩrĩa Maina na mũtumia wake makoretwo narĩo nĩ wakiri amerekana nĩ mekuona mbeca ciao kana ca handũ ha kũmakirĩra. Rĩu ũrĩa niĩ ingĩhoya harĩ wakiri
nĩ atũrorere maũndũ maitũ na tũige ũtheri-inĩ nĩgetha tũteithĩke, nĩgetha tũkĩhote gũkũrũkia, tondũ maũndũ no maingĩ, tondũ mũtũrĩre no ũragĩthiĩ ũkĩritũhaga. Niĩ njũragia o matu noguo njũragia. Njũragia o matu ko ndamenya niĩ ona ko nwanjoyagĩra o thimũ. Niĩ ndingĩkorwo na thĩna. Thutha wa gwethana na wakiri Kĩng'ori kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, atarĩirie atĩ mahĩtia matirĩ harĩ wabici yake, ĩndĩ marĩ harĩ itua rĩatuirwo nĩ igoti itũgĩru mwaka wa 2019 rĩrĩa rĩarutire macira ta maya magoti-inĩ na magĩtwarwo wabici-inĩ ĩngĩ. Wokire Supreme Court na ikiuga matigacirĩrwo igoti-inĩ, macirĩrwo kwa director wa occupational health. Ũguo nĩ kuga rĩu macira marĩa mothe mahana toĩ wa Wanderi na mũtumia wake mandũ kũgurario mawĩra-inĩ mao rĩu matirĩ rungu rwa magoti, ĩndĩ marĩ rungu rwa ministry ya ũruti wĩra. Na nyita marũa way back in February 2019 makuga tũheane medical documents to the director, tondũ macira maya mothe nĩ marutirwo igoti-inĩ magĩtwarwo kwa director. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo na ngĩmatũmĩra marũa, kuma hĩndĩ ĩyo macira mau mothe toyũ mothe marĩa marutirwo igoti-inĩ rĩrĩkũ ka magoti mothe Kenya gũtirĩ ũndũ mekĩte. Rĩu Wanderi Maina na mũtumia wake no metereire macokio ma marũa marĩa matũmirwo nĩ wakiri wao Kĩng'ori marĩ na mwĩhoko atĩ mũthia wa ũhoro kĩhoto kĩao nĩ gĩkoneka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.